Maya mothe magĩkuruhanio na kwambatĩra gwa thogora wa ũtũũro na ũrĩa rĩu ũrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 4.1 mweri-inĩ ũyũ wa kanana gũkĩringithanio na harĩa ũrarũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 3.8 mweri mũthiru. Riboti ĩyo ya rũhonge rũrũ rwa ũthũrimi wa kĩgĩna rwa TransUnion ĩkĩonania gĩcunjĩ kĩa 55 kĩa Akenya nĩmatanyĩtwo kũnyihia mahũthĩro mao, Akenya gĩcunjĩ kĩa 34 magĩtanywo kũhũthĩra mũthithũ wao mĩeri-inĩ ĩtatũ yũkĩte, kũrĩa nakĩo gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa Akenya gĩtanyĩtwo gũkomba mbeca kuma kũrĩ arata orona kana andũ a bamĩrĩ ciao. Riboti ya rũhonge rũrũ no yonanĩtie ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtatũ mĩthiru, gĩcunjĩ kĩa 31 kĩa Akenya nĩ maranyihĩirio mĩcara yao, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 28 marorwo nĩ mĩeke ya mawĩra, kũrĩa nakĩo gĩcunjĩ kĩa 26 kĩa Akenya nĩ marandĩkithirie gũkobobana gwa biacara ciao. Ngorono ya wonjoria. Nao onjoria sekta-inĩ ya nyanya gũkũ Nairobi nĩ matetetie ũkunderu wacio ndũnyũ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thogora wacio kwambĩrĩria kwambatĩra. Matarĩirie marekwo wa mbura nene ĩrĩa yurĩte icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo ĩcũngĩrĩirie gũthũka kwa mabarabara na ũguo kũhotomia miumĩrĩrie ya magetha macio. Greens tunauza tatu mbao, kuna cabbage tunauza like almost 150 to 100. Ni ngumu sana kwa sababu sasa kuna mvua. Unaona hata nyanya inaharibika, waru inanyesewa inaharibika. Nyanya ni ngiri kumi na hii hata ina faida. Onjoria arĩa marĩtie na metha ya ngorono ya onjoria makĩendekithia kũgacĩrithio kwa mabarabara na nĩguo kũhĩtana na thĩna wa magetha macio gũkinya ndũnyũ-inĩ. Hizi mabiashara small scale businesses ziko chini sana. Biashara imekuwa ngumu, barabara zimeharibika, hivyo hata bidhaa zimekuwa bei kali. Barabara zitengenezwe ndio hata watu watokee kwa samba, ndio hata tupate misigo ya kuuza na sisi tujitegemee. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũmathĩire metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria mũthenya mwega na ũrorĩma gũkumia. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Moko me wĩra-inĩ, matũ me thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ, eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica, nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Rũngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ, mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi Gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus. Yeah. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria wa Karĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũthenya no gakĩa, baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Haiya, nyokabi ũyũ tamenya rĩrĩ, andũ nĩ marĩ maũndũ maingĩ mũno maugaga atĩ TB rĩ ndĩrĩ kĩhonia. We aca. TB rĩ, nĩwona tha ici ĩngĩthimwo ĩmenyeke, ũkũrigitwo no ũhone. Na ta maka nona ũrĩa andũ metigagĩra atĩ gũthiĩ thibitarĩ, nĩwona thibitarĩ ciothe cia mũingĩ ũngĩtonya ũthimwo TB ndũrĩhaga ona kĩ, bata nĩ ũnyue ndawa ũrũmĩrĩrie kuria witũ. Nona mũndũ wĩna TB na hau wamuona mwĩre TB ina tiba. Hatirĩ ũndũ tanganja, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM wĩigue ici cia TB ina tiba. Mũrĩmi, hũthĩra ndawa ya Readout kũnina mahuti kaimana mũgũnda-inĩ waku. Ongerera magetha makĩria ũkĩhũthĩra ndawa cia kuma Rainbow Agroscience iria nĩ ngũthi harĩ kũhukia tũtambi na kũnina mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mĩmera. Ndawa ya Herald Plus ĩhukagia tũtambi ta ngũnga ũrĩmi-inĩ wa mbembe, Tuta absoluta, leaf minus harĩ nyanya, Diamond bark moth harĩ kabici na ũme hamwe na mũthũa ũrĩmi-inĩ wa mĩraa na mũgũka. Picocab nĩ ndawa ya kũnina mĩrimũ ya Alinalate Bright harĩ waru na nyanya na mũrimũ wa purple blotch ũrĩmi-inĩ wa itũngũrũ. Ndawa ya Silversol ĩninaga mĩrimũ ya mbaa na kĩmũhu ũrĩmi-inĩ waku wa ngano. Ndawa ya Five Star ĩhukagia mĩrimũ ya kĩmũhu ũrĩmi-inĩ wa mbare na ngano na mĩrimũ ya mbaa ũrĩmi-inĩ wa waru na nyanya na ĩkanina maroro marĩa magũmagĩra mũgũka na mĩraa. Ndawa ya True Star ĩhukagia mĩrimũ ya leaf rust, coffee berry disease na brown blight coffee harĩ kahũa. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0726 245354. Bũrũri witũ wa Kenya nĩ tũrĩaga ngima na gĩkĩro kĩnene mũno. Ngima ĩheagwo kuma twana tũnini ona nginya andũ arĩa tugaga nĩ akũrũ. Ĩ nĩ ũiguĩte ciĩgiĩ Nice Extra Premium? Nĩ mũtu wa ngima mwega na wĩna cama, warĩa na bamĩrĩ yaku mũkagĩa na hinya na mũgaikara mũkenete. We mũtumia ũkĩruga, rugĩra ciana ciaku ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium. Kũmenya ici ciĩgiĩ mũtu wa Nice Extra Premium na mũcere wa Nice Pure Pishori Grade 1, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ kũrĩ maũndũ mahubanagĩria.